ndihoya na ngoretwo ngiaria na andu akwa kedimete andu akwa to ni andu akwa ni ndi muchungaji wao riu we ngoretwo ngimera atiriri maundu maya ona maritu ha matikare hejo jatukano thini wa mici tondu riri mwako cio rathirire na miaka yo engiri hihi ri ni ndare hage kindu mucie muciari akauga ni are hage kindu no riu gitire ho riu akoro gitire ho ri ndi tugicoka tukiuge ati tondu gitire ho nikio kiratunyitanagia kwina maundu maingi muno muno maundu maria twitaga na githweri ma daily values cio tuuro kwoguo nie ihoya riakwa ni kuri family iria ciothe njikaranagia nacio twaragia nao nduraga nao nyitanai gwithina na gutari